hanini gokie weyonere maundume omereria nyokorekia rugendo omereria nyokohotana utigaire hanini gokie weyonere na niwe ukugirire mami kuma hau na noigwa ndina miaka igana ndina 7 years ona ndire mwana kuma hau mami ambirie kunyona ta ndi mutumia mwenzake. In fact kiugo kiega gya kuhuthira mami ambirie kunyona ta ndi muirwe mwana wa miaka 7. Yes, mami nginya umuthi uyu uria nitiritaga nginya uria kiaragi na andu na amwe magakinginyeria mami anjoyaga ndita mwino muiru waku niwe ukoragwo na competition nake ndungigia competition na mwana waku mami riu ambirie kunyonaga ta ndi muiru wake na hau niho mateso mambiriirie na riu mwana wa miaka 7 ni aguthoma aiko competition ya bia tha icio riu mami ri okay mami riu haria ambiriirie kumenaga ri tondu riu nona riu ndi haha kuma njiarwo mwana wa miaka 7 sure gutiri undu oi no riu ni ambia kumena mami ni ambia kuhuraga haro ya ndeire nginya ni aranjuria cumbe beha ndamwira ndiwonete kana ndioi ni haro yani urahurwo ni tutumi nonsense utagirirwo kuhurwo na kurumwo ni gutire kiugo githino ingo maraikara kadabu no buroti riu ri mami ndakire nyumba ewe ngi ni kwararugira mudrume oimaga wera agoka sitting room oka ari ithe ndwe gite giki kinene gya 3 seater agakomera gite kiu na ni ndigikarire gite giki kingi agatinda ikitie moko na guku kwao agatinda agiko maundu mau adorete o ngai adorete o haya ni ndiyo kama mami ni amenyaga kana ndamenyaga riu no mami anjikirite guoya ndingihota gwika atia muthuri ena tamana kana gaka muthuri ucio ri ona tiga ni ngai ri na ndiramwitigira etagwo mirugi ndiramwitigira muthuri ucio tiga ni ngai ni angiamire anirepete anyitite kia hinya ndageririe ona rimwe ndageririe na no good morning good afternoon good evening tafarira ngwiraga ino ni umiriria show na maritwa makwa njitagwo Sadi Muigai na ngwiraga wanyona ukamenya he maundu mega ndakurehera ni tondu muthenya wa umuthe umiriria show twina mugeni tamura no muiretu munini ni mutumia no ni muiretu munini no wa hau gatagati-ini na njuga rugano ruria oka naruo tumure haha nigetha oke aerimishe andu akihe rugano rwake ri he maundu agereire e mwana munini kugo rugano ruru rwake ri ni guteithia muiretu munini we hau at teenage age kana muiretu munini hihi ndirenda kuga utiganeirio kana hi wahanire ta tiganeirio ni muciari akoro niwe uretereba na muturire wake kugo tugaga gututijanjaga na nikio hea mundu kamweke etamburukie agatwira maritwa make na agatwira karugendo kau ri athire na kwate na ahotire kofa kamwate kugo wikare hau ageka introduction kana agetamburukia kugo ngukwihoya wikare hau tukanyegenyie mitambo nginya ria turirikia karibuni sana. Hello, we mwega mwiroreri wa Umiriria TV njitagwo Madam Crusher na demoini na no ndutaga wira wa ko MC na ndoka guku Umiriria tondu na rugano ndirwaritie muno ndoka gucia rugano rwakwa ni trauma na maria trauma yo ihitukiirie na uria ona hotete ku overcome that trauma mau nimo maundu ndoka kwaririo muthi ndahota kuguna o mwe wanyu. Enjoy, listen to my story. Thank you. Madam Crush. Karibu sana. Crush ne gwetaga Madam Crush. Karibu sana. Asante. Uko Umiriria show. Tukoretwo tukiaraniria kwa hinda ria mieri kadhaa. Ni mieri meiga we. Na ngugo muthi niguo Ngai agugibangite. Na ndakurora ngona wi muhumbe riri. Amen. Glory to God. Ngai. Andakena ni gucamania nawe. Na ngacoka ngakena muno ni undu wa gwitikira guka kwaria na andu aya itu. Kurara na andu aingi haha kamera-ini ino. Niguo. Madam Crush ri maritwa make haswa ni mariku? Okay, nie ritwa riria ndahirwo ni maitu ri njitagwo Hana Wambui Wanjiru. Hana Wambui Wanjiru. Riu nirio ritwa ria gibandi. Okay. Yes. Wow, waciareirwo ko mirerere yaku riu utwambie rugano rwaku we kana kanini na nie ngire haha nguthikiririe noguo yes na nokio njukire nigetha tushare na
gĩtũmi gĩa gũshare nĩ he maũndũ ũngĩgerera ũkue namo, wakira ũkona nĩ ũgũkua namo, no waria rĩ ukona ona ndũrĩ na mathĩna, kwĩna mena mathĩna gũgũkĩra, kana ona ũgateithĩka through kwaria. Na rĩu nyonaga mũndũ angĩkua andũ maigaga atĩrĩrĩ narĩ ko nĩ araririe, rĩu nĩkĩo amuĩte gũka kwaria. Na maũndũ marĩa ngereire ti gũcambithia, ndĩracambithia mũciari wakwa, aca ti kũmũcambithia, no ndĩraria ũguo tondũ nĩguo kũrĩ, na ũndũ ũcio ũgĩkinye mũico. Nĩ thengiũ mũno Shadi nĩ kũni invite gũkũ. Niĩ ndakwĩra njĩtagwo Wambui Hana, na ndaciarirwo itũra rĩtagwo Gacarage. Gacarage Kiambu, Rwaka location, Kiambu division, Kiambu district. Kwa gacagi getagwo Gacarage. Kũu nĩkuo ndaciarirwo mĩaka ĩyo ya 90s, ndĩ wa early 90s. Ũrĩa mũnini. No mĩaka no ĩragĩthiĩ. Ngĩciarwo nĩ mũciari single, my mom arĩ single hĩndĩ ĩyo, nĩwe wĩtagwo Shiro. Nĩwe njitanagio nake etagwo Wanjiru. Waciaranĩrwo na andũ aigana? Kana arĩ o kana ka mamu wao? Nĩ ndarĩ ga first born, na ndaciarĩtwo nĩ ga teenager, to mami akĩrĩ teenager hĩndĩ ĩyo. Rĩu na nĩ ikarire na niĩ tondũ agĩũka gũciara mwana ũngĩ ndarĩ na kĩndũ 8 years, koguo ndarĩ wika. Rĩu twarĩ niĩ na mami na cũcũ, to twaikaraga gwa cũcũ ũguo. Na mwenyu ndarĩ mũhiku? Aca, anjiarire e teenager. E teenager, niĩ ona aracokire kũnjĩra baba no, o rĩu ica ikuhĩ ndakũra, ndakũra itoĩ baba no. Rĩu ndaciarirwo nĩ mami ena mĩaka kĩndũ ta 17, na njiarĩra kwao, tũikaraga gwa cũcũ, na ngĩkĩrerwo ta twana twa hĩndĩ ĩyo ũrĩa twakĩreragwo. Nĩ ũgũthiĩ cukuru? Wega. Ndakinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ ndaingĩririo natharĩ ĩtagwo Gacarage, na ngĩthomera kũu Gacarage. Na hĩndĩ ĩyo ndaciarwo nginya ndakinya mĩaka ĩyo ya gũthiĩ natharĩ rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twanjagio na natharĩ rĩ, ti thaa ici ũguo ciretwo marĩtwa maingĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarerirwo na wendo mũnene mũno, tondũ ndarerirwo nĩ mami, cũcũ na mama. Acio nĩo twaikaraga nao. Na ndarĩ mwana wa rũtũnio. Kwanza cũcũ anyendete mũno tondũ niwe ndatuĩtwo, nake mama nĩ anyendete mũno tondũ mama arĩ mũkũrũ kwĩ mami. Rĩu nĩonaga nĩ kana kao gaciarĩra riko, akanyenda mũno. Niĩ mĩaka ĩyo ya kuma gũciarwo nginya hau kũingĩra natharĩ, ndarerirwo na rwendo mũno. Rĩu mũtũrĩre wambire wathũkire o rĩmwe rĩrĩa mami athire akĩhika. Hau nĩho mũtũrĩre wakwa wathũkĩire. Wathũka nĩkĩ? Rĩu ndaingĩra Gacarage natharĩ rĩ, ndĩ Gacarage ĩyo natharĩ mwaka ũgĩũka gũthira rĩ, my mom nĩ aimire gwa cũcũ agĩthiĩ agĩkomborera. Ekomborera rĩ na akĩona mũthuri akomborete. Mami akĩũka akĩnduta gwa cũcũ, na haro yarĩ nene mũno tondũ cũcũ nĩ amuĩte njikare kũu tondũ ndaciarĩirwo kũu gwake. No rĩu mami nĩ amuire kũka na kwanza nĩ kũnjia njire, cũcũ atarĩ kuo. Na rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ, na rĩu cũcũ ndangĩekire ũndũ tondũ mwana nĩ wake na ndũngĩhota kũria mũndũ mwana wake. Rĩu niĩ ngĩkĩoywo nĩ mam, na tũkĩambia gũikaraga nake na mũndũrũme nyũmba ĩmwe. Hau nĩho mũtũrĩre wakwa wathũkĩire, na ti gũthũka hanini, wathũkire ũgĩthũka biũ tondũ wambire ũgĩthũkia mentality. Niĩ ndambire ngĩ-affectwo hakiri, tondũ rĩu mami rĩrĩa njoire na nĩ ahika na niĩ rĩ, mami ndanyonire ndĩ mwana rĩngĩ. Na nĩwe ũkũgĩrire? Mami kuma hau, na naigua ndĩna mĩaka igana, ndĩna 7 years. Ona ndĩrĩ o mwana. Kuma hau mami ambirie kũnyona ta ndĩ mũtumia mwenzake. In fact, kiugo kĩega gĩa kũhũthĩra, mami ambirie kũnyona ta ndĩ mũirwe. Mwana wa mĩaka 7? Yes, mami nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa nitiritaga, nginya ũrĩa akĩaragia na andũ na amwe magakĩnginyĩria, mami anjoyaga ndĩ ta nĩwe mũiru waku nĩwe ũkoragwo na competition nake, ndũngĩgĩa competition na mwana waku. Mami rĩu ambirie kũnyonaga ta ndĩ mũiru wake, na hau nĩho mateso mambĩrĩirie. Na rĩu mwana wa mĩaka 7 nĩ egũthoma? Eko competition yambia thaa icio? Rĩu mami rĩ,
Okay, mami riu haria ambiriirie kumenaga ri tondu riu nona riu ndi haha kuma njiarwo mwana wa miaka 7 sure gutiri undu oi no riu ni ambia kumena mami ni ambia kuhuraga haro ya ndeire nginya ni aranjuria cumbe wiha ndamwira ndiwonete kana ndioi ni haro yani urahurwo ni tutumi nonsense utagirirwo kuhurwo na kurumwo ni gutire kiugo githino itari ndetwo ciugo ndito ciugo na itangiota gutariria ta riu Kerimu ni ritwa Kerimu ni riona ndaigaga ni rio nickname yakwa tondu amenyerete kunjita Kerimu anjita Kerimu kia muciarire riu maritwa maritu riu nginya kanjiraga riu uria nginya tondu akihirirwo ihu na agiteo uria ageretie kuruta ihu rikarema maundu mau mothe ambirie kunjira kuma hindo ndina 7 years moyana na mundurume uyu na riu tondu rarumwo guo wothe ri na no igwa rarutirwo gwa coguo kundu kurari na wendo ni woka mundu ni anjia gukuruma naki na nduramenya kiria urarume riu nikyo ndakwira yambire ikini affect mentality tondu ndiragererio maundu na ndiramenya what is going on niki ndamenwo all of a sudden nona ona twinake egwa coco ndaramenete o riu mami kwasa irumi citharukaga nginya umuthi uyu njigua tarira ndirarumitwo no igwa niageire kana kangi hiti riu ena nda moyana na mundurume uyu agite nda nikyo ndakwira kana kagio ndina miaka 8 riu ndio ndirekwo uguo ndina miaka 7 ni agia nda na ndaratiga kunuma kwasa irumi ni hindi ciraingĩha kuingiha riu nginya ni aciara kana agiciara kahi aciara kana kau akianjia kunjiraga atiriri ati nuona riu uguo ndaciara uyu nguciara ta munyonyoe andu agwitu metaga avocado munyonyoe tumetaga manyonyoe akiambia kunjira nguciara ta munyonyoe tondu we wi tuhu we wi ngui we wi kiara kia njira-ini we wi njangiri na ugatuika ciugo imwe ndingihota kugweta ugatuika kina ugakua ndugakinya miaka 22 wina magego riu nie koguo nguciara ciana nyingi to nicio cikandeithia niki giatuma na ni mwana munini uyu agira gicagi no ndireuria kiuria riu ri class 1 de class 1 ona ndari class 1 tondu anjoya ri niguo ndacokire akinyingiria Ndendero primary class 1 riu ndiragithie uguo ngithomaga ni nginyire class 2 ni nginyire class 3 no aranuma irumi sikeni affect ngiamba na nie ndiari mwana mukingu cukuru gutie kindu ndanyitaga tondu riri numirwo rucini akihariria ngithie cukuru ambiria anjukiria na Kerimu giki ndukire ngui ino njangiri ino ndukire uthie cukuru haya nginyua cai urameruka ngiinainaga uu tondu riu ngirumirwo ngiragwo na riko ni uguthie cukuru uthie ukiguthithanagio na ngari na kou niguo riu anjukiria riu ni uratara mwana eritwo maundu mau ri agikira guthie cukuru ri kana ni akuigua kindu no Ngai ni andathimite na mwarimu uria wathomithagia rwa etagwo Mrs Kamau ni afuataga muno aka make sure at least ona ko ndirayuka na njega ri ni ndira perform wega ni anyendete mwarimu ucio na Ngai amurathime hari ari anga nionaga ni ndiragera na ndanjuragia niki no anga nionaga ni ndiragerera maundu muci riu nie mami amena riu ndeke ndo class ta 3 uguo ndikinyirie miaka 9 hindi riu ni aciarire ena ciana 2 na muthuri uyu riu turi 3 riu niguo ndambie riu no urohiga ngiuka ku ngimenyaga kiria mami ameneire riu akenuma ri ona ngomenya kiria ameneire na irumi ici ciake tondu riu ni anjira Kerimu giki kia muciarire utukitie cuguo uhana cuguo ngimenya ni athuire nyina na nikio anumanagia na mamu wao to ni ritwa riu anduite wakeri riu kiu ni gitumi kia mbere mami kumena gitumi gia keri kia riri riria ahikirio ni muthuri uyu ri family ya muthuri uyu ri ni mamumenire muno ati tondu ni ahikana na mwana riu onaga riu mathina mau mothe onaga aramenwo tondu ni anjiari tondu riu gukwanjira na riko no uthie uharaganio farari riu gikeno giake kiari ni ukue ngue endwo eciragia ingikua ri ona thaa ici niguo igaga
aigaga Wambui wakwa tondu njitaga Wambui wakwa ngikua kiria muturire wakwa no wagire. Haya. Ona ta riu he mundu wa mucite kuga no aranjirire mamu wanyu aturaga igaga ngigakua tondu njigua ni aingatirwo kuu. Riu ikara buroti. Riu igaga Wambui ucio angikua maigue riu Wambui ndari ho no matikire njoke ki. Yani nginya muthi ona ni ndamwehereire. Ni ona tutiaranagiria nake no ona mathina no onaga ni nie ndireka atia. Ni uratara rumena ru ona tutana kinya hau handa ici ri kana aka ni karathinikanie muno ni muciari ndura perform wega cukuru. Ndira perform wega, ndirona undu mwega, ni ndakinyite handu nginya irio ndaigua cigicama mai. Muthuri uyu maraikara na baba na mamu wanyu kana muthuri wake ri we hena ruthuru ena ru riu hau niho uhoro ri ni nona ndina mwiri ndatuire ndari kana ke mwiri nginya ndi munini ona ngitecwo uguo Ngai ni ahete favor ndiahinjaga. Riu ndari kana kanoru wega mundurume uyu ni ndio kanona aka ndi mundu mugima. Riu hindi yo ni marathimirwo maimaga singo maraikara kadabu no buroti. Riu ri mami ndakiri nyumba iyo wengi niku ararugira mundurume uyu imaga wera agoka sitting room oka ari ithe ndwe gite giki kinene gia 3 seater agakomera gite kiu na ni ndigikarire gite giki kingi agatinda ikitie moko na guku kwao agatinda agiko maundu mau andorete o Ngai andorete o haya ni ndio kama mami ni amenyaga kana ndamenyaga riu no mami anjikirite guoya ndingihota gwika atia. Muthuri ena tamaa na kana gaka muthuri ucio ri ona tiga ni Ngai ri na ndiramwitigira etagwo Mirugi ndiramwitigira muthuri ucio tiga ni Ngai ni angiamire anirepete anyitite kia hinya ndageririe ona rimwe ndageririe na no Ngai to ti mami wake ngitagira ni Ngai atindaga uguo hakuhi arute nyamu icio ciake nja no we nduramenya riri ni warigwo niki aragiika uguo githuri nie ni ndiramenya tondu riu ri no ndirakura riu ndi 4 ndi 5 ni ndiramenya uguo areka ri andorete ri ni najua ni arongoreirie no riu nona ndire wakwira no ni mami uria thia mami anyonaga uguo no mami anyonaga uguo githithi yake gikaura gikairaci ndiu anyona akona tari ngoma riu ona ndingihota kumweta nguthi ndimuone nyambie kurumwo tondu anumaga for no reason. Mami ona he hindi nginya enda kuhurwo ni mutumia tuikara nake buroti ni uria anumire ni uria ahurire na mutumia ucio aretha kiria ndirarumirwo akaga mari hakue kurwa riu nona muthuri uyu ni ndirona ni arandutira mitugo miuru no wakwira niwe ki atari niwe itari na cucu nake ri ni eheririo muturire-ini wakwa piu ninge ni ndiraigua guo nake ngwire kana kangikirwo guoya kana ni ukoragia uyu ana kuchapanga kakaiga aca na ni kahuragwo tondu ni karamenya makaiga ninge ucoke ugatige nake ni koragwo. Riu ni ndakiraga no ndu ucio in fact ndakirire naguo nginya ria ndarikirie class 8 muthuri ucio anyonagia maundu mau muthuri ucio ndari mutugo ni muri mwatigwo nake riu nyumba gokagia gwatuka kana wake mke muthenya kiega ni twagotigwo no riu twatigwo ri oko ni muthenya ri ni ngweyohora ngutinda nja ngithaka na ciana ndiriingira nyumba iyo mami ekatia acoka riu ni ndegitagira ngihoyaga Ngai to muthuri uyu ni nyonaga no niendaga ukanyananga ona muthi muthuri uyu ni akoragwo na machungu muno nani to ndahotire ki nda succeedire uri endaga riu ndari handu ni korwo mundu angirwo acokio mwana ni ndingenda gucokio mwana nduike mwana wa mami ringi ni tondu wa environment iria ndakuriire na riu ri muturi ni gutwaro high school ko riu ri arafu mami ri de wanu ri de kindu de wanu ngingira tu ri ni aciara second born de 4 ri ni aciara third born de 6 ri ni aciara fourth born de 7 ri ni aciara fifth born juga ni kurikia 8 ri ni aciara sixth born aya ciana cigora ko aciarire ciana ithano
in that period ndi kuma class 1 nginya class 8 nyaciarire ciana 5 na ciana ici nĩ niĩ ndĩreka atĩa ndĩrarera rĩu ndarĩkia 8 rĩ mũndũrũme ũyũ tondũ nĩ arĩ na machungu to nĩ aregire ũrĩa wothe ndaga rĩ ndarĩkia 8 mũndũrũme ũyũ erire mami atĩrĩrĩ no mami nowe wamuonetie akĩra mami niĩ thakame ĩtarĩ yakwa ĩ ndingĩka atĩa ndingĩthomithia mami akĩmwĩra mami hĩndĩ ĩyo nĩ aturirwo mami akĩmwĩra rĩu rĩ ndirarega thakame ti yaku ĩ no ũkĩhikia nĩ woĩ ndĩna thakame ĩtarĩ ya akiuga ĩ no niĩ ndikũmũrera ndikũmũthomithia na gĩthomo gĩakwa rĩ ngĩgĩkinya hau nake mami to nĩ athũire rĩ atumia nĩ mehang'agia na ndĩraiga ũguo nĩkĩ tondũ ciana icio ciothe ci thutha wakwa rĩ gũtirĩ ũtakinyĩte form 4 na ti mũndũrũme ũyũ mathomithagia nĩ mami nĩ ehang'agia mathome no niĩ rĩ nĩ angĩehang'irie no to nĩ athũire rĩ alika tu hivyo rĩu niĩ wĩra wakwa ona andũ aingĩ a gwitũ gĩcagi Gacarage moĩ atĩ ndaciaragĩra mũciĩ to hĩndĩ ciothe maranyona na mwana mũgongo na ndirathiĩ cuku rĩu wĩra wakwa warĩ nĩ kũrera ciana rĩkũ ciana ici ona mami nĩ igaga rĩu rĩ niĩ nĩ kũnderera gũkĩnderera ciana ĩ tondũ rĩu rĩ niĩ ndingĩhota niĩ kũmũthomithia niĩ nake mũthuri ũyũ agakena nake mwana wake anderere rĩu niĩ ndarĩ ngombo kũu ndarĩ meidi ĩtararĩhwo to ndakĩrĩhagwo na tũirio twa nda ndarera ciana icio nginya cianeneha rĩu nĩ airĩtu agima rĩu drama ĩrĩa ndagereire nĩ atĩ mũthuri wa nyũkwa nĩ arerirĩria gũkoma nawe nake nyũkwa nĩ agũthũire arakũruma agĩkũhũraga ndũrĩ wa kũrĩrĩra ndehingagĩra nyũmba ngarĩra tondũ ndirĩ na wa kũrĩrĩra na ona cũcũ nĩ ndĩretigĩra kũmwĩra tondũ ndarigwo rĩu ndamwĩra arabu na rĩu cũcũ rĩ harĩa situation ĩrĩa arĩ rĩu hĩndĩ ĩyo na ndingĩahotire atĩ gũcoka gwa cũcũ njikare kuo tondũ ona anake ake nĩ megũkĩrehe thĩna na nĩ ndaimi na no mami ũyũ wekire atĩa wandutire rĩu niĩ mathĩna mau ma mami nĩ mandeheire nginya mũrimũ ngoragwo naguo nginya ũmũthĩ ũyũ wĩtagwo bipolar disorder nĩ mandeheire mũrimũ ũcio tondũ rĩu stress no igua ndagĩtarĩ anjĩrire stress tondũ mũrimũ ũcio wanyitire ndĩna mĩaka 24 rĩu ndagĩciragia nĩ stress iria ndakĩrĩ nacio kahinda kau ndagĩtarĩ akĩnjĩra stress wanjirie wĩ mwana na ndagĩtarĩ ndiamũhete karũgano gakwa ndoĩ akĩnjĩra wanjirie stress wĩ mwana cikĩingĩha cigĩtuĩka kĩ mũrimũ ũrĩa rĩu no nginya ũnyuĩrwo kĩ ndawa tũtanakinya hau rĩ no ũrakĩneneha na ndũgũtũra ũreraga ciana cia mamu wanyu ũgũcoka nĩ ho kumĩra mũciĩ ona ngiuma mũciĩ no ndacireraga tondũ rĩu rĩ ta rĩu ũmwe rĩ last born gaciarĩtwo 2010 na ndaimire mũciĩ 2012 no igua no ndĩrakarera nĩ kanini na kau kangĩ gaciarĩtwo karĩa kamũcokete gaciarĩtwo 2009 hau kana 2008 hau no igua tuothe no twana na twarĩ ũũ koguo na ngĩũka kuma mũciĩ rĩ ndiramatiga marĩ ngenge no ndiramarera bado no rĩu ona to ndiramarera rĩu nĩ numirwo rĩu nginya ndahana ta ndagũrũka niĩ ndarĩ mũirĩtu nginya ndarĩ gĩko tondũ ndionaga bata wa gwĩthamba wagithirio thayũ niĩ ndokĩra rũcinĩ ngakora nĩ bangĩirwo mawĩra mami nĩ akĩndanaga rĩu akoragwo busy ngakora rĩu nĩ bangĩirwo hũre mai thambie indo thambie nyũmba he ciana ici irio kũruga nĩwe warugaga he ciana irio rĩu niĩ ndekaga maũndũ mau nginya ngariganĩrwo mũndũ nĩ ethambaga ndekũmaka we ũrethamba we bata nĩ ciana ciake cikorwo ciĩ sawa tondũ anjĩraga aigaga atĩrĩrĩ mbeũ yakwa na mĩrũgi nĩ mbeũ ya Ibrahimu nĩ mbeũ ndathime aya makandongia Wambũi reke ngwĩre nuona aya makanjakĩra manyũmba aya nĩ makanduta thĩna-inĩ na hĩndĩ ĩyo we tũgakorwo tũgũthikĩte kana ũgathikwo nĩ thirikari tondũ we ũgathiĩ ũkwĩre na kũu nĩ arakwĩra ciugo ici mũthuri ũcio hau yes ona tiga mũthuri hau nginya customer me hau niĩ gwĩ customer no he mũndũ Shadi ũkũmenaga tondũ nĩ igua story ciaku ta rĩu ngoka ngerwo Shadi nĩ mũru ngatuĩtua rĩa gũkũmena na ndiũĩ mimi kuna watu
mamenete matenda kunyona muciĩ nĩ ũrĩa manaigua ngĩrumwo nĩ mami makoria gĩkorwo mamu wao nĩ amũthũire ũguo ũcio nĩ mũndũ mwega kweli. And they don't talk to me. He atumia nginya ingĩcemania nao ona ndingĩmageithia tondũ nĩ mamenete no itanamenya ũkamũgeithia tu agagũtua menyere ũguo. Na mwana ũti atĩ nĩ mahĩtiĩkire? Aca. Yani mami okay aigaga ndaingĩrire nda yake na kwanza ona nĩ ngũtwarire mũno. Mami aigaga rĩu akĩnuma njĩraga atĩrĩrĩ agĩ ihu rĩakwa magĩanĩire ihu na mũtumia atĩ wetagwo Mũthoni anga Gathoni mũtumia itoĩ nĩ acokire agĩkua. Rĩu atĩ magĩanĩra mahurĩ makĩrana marute. Cousin ya mũirĩtu wetagwo Gathoni rĩu mũrata wa mami rĩ niwe warutaga andũ mahu magĩthiĩ mathiĩ rĩ Gathoni na agĩthondekwo nake mami rĩ agĩkorwo ndarĩ na mbia hĩndĩ ĩyo. Rĩu Gathoni akĩamba gũthondekwo Gathoni athondekwo ainũka mũciĩ rĩ tĩ mwana ambirie kuma icunjĩ. Gathoni ũcio rĩ akuĩrĩire Kiambu. Mũrata wa yo mama. Nake mami agĩkorwo nĩonete mbeca cia kũruta ihu no nake Gathoni hĩndĩ ĩyo thibitarĩ. Rĩu ona Gathoni thibitarĩ rĩ akĩigua guoya. Rĩu anjĩraga kĩrimũ gĩkĩ ngome ĩno rĩ hau nĩho agĩrĩire mũnyaka. Tu ona arakwĩra ndeto icio cio. Icio no igua Gathoni ũcio na ndiamũĩ na etagwo Gathoni wa Ndũngi. Rĩu akatũma nginya menye mũthuri ũcio tondũ ndĩkĩmũĩ ngĩmenya nĩ arĩ mũirĩtu wetagwo Gathoni nginya ndorĩrĩria cũcũ ngĩrwo nĩ Gathoni akuire akĩruta nginya mami cũcũ akĩnjĩra ndeto ici wamenyeire kũ ngĩra mami nĩguo mwarĩgua numaga akĩnjĩraga akanjĩra rĩu we rĩ wagĩrĩire bahati hau tondũ Gathoni nĩ akuire akĩruta rĩake. Ngĩigua guoya ndiakũrutire. Haya arafu rĩ ningĩ he cousin ĩngĩ yake bado magĩanĩire mwana wĩtagwo Ciro take tagwo Ciro wa Nyaribu. Ciro akĩgĩa kahĩ kau agĩkua kena mĩaka ĩno. Mami nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga njĩraga narĩ korwo nĩwe wakuire handũ ha mwana ũcio wa Ciro nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona thaa ici tarĩu tondũ nĩ ta ngoma ĩkoragwo mami ona ingĩmũhũrĩra thimũ tukĩrĩkia thimũ ĩyo tũgũkorwo twĩkĩte atĩa tũhĩtanĩtie na no ekũngwetera kwa ũcio mwana ũcio wa Ciro etagwo atĩa mwana ũcio etagwo Kĩmiti nĩkĩo ndirikanaga. Anjĩra rĩu Kĩmiti wa Ciro akuire nĩkĩ nginya akarĩra na ĩkorwo nĩwe wakuire. Mwana ũrĩa wa Mbũtagwo agĩkua rĩ na nyina agĩkua rĩ kabangĩrĩ we rĩu rĩ ũcio etagwo Gathoni. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ anjĩraga ndaregire gũkũruta to Gathoni nĩ akuire. Ngĩona ona ni ndakũruta nĩngũkua. Rĩu hau akanjĩra atĩrĩrĩ hau nĩho ngui ĩno wagĩrĩire mũnyaka warĩire mũnyaka. Agacoka he cousin yake wĩtagwo Ciro take magĩanĩire ciana. Gaciro ti kũruta arutaga nĩ gũkua gakuire getagwo Kĩmiti ngĩrwo kaĩ na mĩaka ĩyo gagĩkua. Rĩu agacoka ningĩ akanjĩra nawe ona kaba ũngĩakuire ta Kĩmiti kaba Kĩmiti kangĩrĩ ho ũkorwo nĩwe wakui. Akanjĩra atĩ ona Kĩmiti kau gakua atĩ aiguire ũru mũno akiuga narĩ korwo nĩ niĩ ndakua. Ndanyita. Rĩu ndegekana yani ngerekanagia na andũ acio erĩ ũcio Kĩmiti gakuire ga Ciro no ũcio Mũthoni wagĩkuire akĩruta akĩruta ihu. Rĩu ngũkorwo ndĩ muoyo he mami nĩonaga arĩ ũru mũno nginya thaa ici na niĩ ndirĩ ho ona ndoĩ kũrĩa njikaraga igaga nĩ Wambui wakwa watũma. So much hatred. Everything that happened to my mom kaũndũ gothe koru konekaga he mam nĩ niĩ ngoragwo kosete tiga ma nĩ Wambui ndingĩahĩngwo tiga nĩ Wambui kwĩeherania na mamu wanyu tiga rĩu nĩ haritũ tondũ reke ngwĩre thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Rĩu nĩ ona nginya gũka kũrwara rĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda favor he mamu wanyu nĩ ũrenda favor na ndarĩ mwana wa gũthecwo akoragwo mwana mwathĩki mũno. Niĩ mami akororaga ũguo ngathitũka ona rĩmwe ona akorora atarĩ na ũru no ngaigua maĩ maihũra ndarĩ ndacaragia favor
favor he mami no nĩ ndamĩagire na rĩrĩa ndamĩagire niĩ ona ti mũndũ wanjĩrire mweherere kana kĩ rĩrĩa ndamĩagire nĩ gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrire ngĩtĩkĩra ũyũ mũtumia gũtirĩ hĩndĩ akanyenda na akakena rĩrĩa Ngai ngathiĩ kaburi-inĩ kĩu nĩkĩo gĩgakorwo gĩkeno gĩake ona hĩndĩ my brother akuire rĩ my brother nĩ akuire 2022 ũmwe twarĩ atandatũ rĩu tũtigarĩte atano na niĩ nĩ njugaga gĩkuũ kĩu kĩa my brother kĩarĩ gĩakwa Ngai akĩgarũrania tondũ mami atũraga anumaga no igua nyumaga kanjĩra na ĩko ona nĩ ngakuo na thikwo nĩ thirikari in fact ona igaga ndangĩenda nginya gũthika ndangĩenda nginya kuona kĩimba gĩakwa rĩu ihoya rĩake nĩ ona nĩ ngwĩrĩra na kũu andũ arĩa magĩkua magathikwo nĩ thirikari matiramenyeka kwao kana haraganio bara tondũ anjĩraga ũngĩharaganio bara ona itarĩ ndakunda njohi mũthenya ũcio nĩ ngamĩnyua na njĩra ũguo my brother ndaikarire akĩharaganio nĩ ngari okay ihoya rĩu ahoyagĩra Then now the first born of his husband. No, the second born of her husband. Rĩu third born in total ũndarĩte nginya ho ũrĩa njĩrire atĩ korwo no haraganio nĩ ngari nĩguo mwana wake aharaganirio nĩ ngari ona kũndũ andũ arĩa makĩnyendete maigaga Ngai nĩ Ngai wagarũrania gĩkuũ kĩu niĩ ndiũĩ tondũ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo your brother nĩ akua nĩ accident na rĩu ndoka mũciĩ rĩ naigua mami nĩwe ũngĩũria ũhoro wega na tũtihotanaga rĩu niĩ ndokaga macakaya ta mũgĩkũyũ ngaikara handũ tondũ ndirenda tuonane nake ngaikara handũ macakaya mathira niĩ ngainũka no nĩ gĩkuũ kĩa accident ekire atĩa akuire nakĩo na nĩ mwanake twarĩ ndũgũ mũno rĩu nona nĩ njiguaga ũru tondũ akuire na mĩaka igana 19 arĩ 19 years arĩ o teenager tondũ teenager gĩthiragĩra hau 19 rĩu nĩ njiguaga ũru tondũ nĩ atũmire kanua kau gake nĩ gatũmire athike mwana no na ndacenjagia no njĩra Ngai handũ ha kũnina ciana na citirĩ na mahĩtia rĩ ndĩrenda ũtũcokie hau atĩrĩrĩ mwaikara rĩu nĩho ndĩrakũrehe atĩrĩrĩ nĩma mũtũrĩre ũhana ũũ nĩ aragũteca he harĩa kuga cigana nĩ ciigana ũgecarĩrie mũtũrĩre nĩgetha ũtũtwarithie kuma hau naguo mũtũrĩre rĩ wathire atĩa naguo na mbere nĩguo rĩu niĩ gwakinya 2012 rĩ ona in fact niĩ ndĩ wa Ngai tondũ nĩ ngeretie kũnyua ndawa maita merĩ ya mbere ndageretie nona tũtawa tũtũ twendagio nĩ andũ bara yakua mende kau nĩ ndaringĩtie na gũtirĩ ũndũ kanjĩkire rĩa kerĩ naguo ndendaga kwĩita o rĩrĩ ndĩrenda kwĩita rĩ mũndũ ona nĩ mũiru wake agĩkorwo akĩhatũka tondũ ndendaga kwĩitĩra mũgũnda ngĩona nĩ nguonwo ndiũĩ kana mũiru we nĩ anoticire kana nĩkĩ rĩu nĩguo ahikĩte gĩcagi-inĩ aikĩte o kũu Gacarage nĩ kũndũ mũciĩ family yothe raikara mũgũnda-inĩ ũcio rĩu ngĩona atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndonire nĩ ngwĩyũraga rĩ nĩ 2012 rĩ ngiuga enough is enough ngiuma ngĩthiĩ na ngĩkombora na tondũ ndathiĩ gũkombora rĩ ndirĩ wĩra ndirĩ mbere ndirĩ thutha no rĩu ndona mama no ngwĩyũraga wĩna mĩaka igana mũkombori ndĩna mĩaka 20 nĩguo ndĩrathiĩ kũnina mĩaka 20 2012 nĩguo ndathiaga kũnina 20 rĩu nĩ ndauma ndathire gũkombora na gũkũ Ũthĩrũ nĩkuo ndathire gũkombora ngĩthiĩ Ngai akĩteithia nĩ ndathiaga ciĩbarũa ũguo ngona mbeca cia kũrĩha nyũmba no kaĩ nginya gĩa kũrĩa rĩu hau nĩho ndahĩnjĩire ngĩhana ĩmwe gĩa kũrĩa nĩ thĩna ona nyũmba ĩyo na nĩ ndarĩhaga 3,000 ũramĩrĩha na thĩna mũingĩ mũno no ngĩtua itua gũgacoka hau mĩaka 12 na mĩaka 12 aca ndathiaga gũkinya 20 years 20 kwarĩ 2012 ũguo no omĩrĩirie mathĩna nginya 20 years nĩ ndomĩrĩirie from 7 to 20 years no menye hĩndĩ ĩyo ndĩromĩrĩirie ũguo wothe rĩ ũmenye ndekire KCPE 206 kuma 206 nginya 2012 ndĩromĩrĩirie irumi na kĩ tondũ ndiagĩthire nginya high school tondũ ndiarĩkirie cukuru 2010 ndirathiĩ cukuru rĩu wĩra wakwa warĩ o kũrumwo kwanza mami nĩ ta kwĩnogora ĩnogoraga nani o wathioka ngoma ĩno ĩkũ
kiria giki kinyamũ yani rĩ nĩ takĩo gĩkeno akũruma agakena kiarĩ gĩkeno gĩake na agakũnuma ndariganĩra ona mũthuri wake rĩmwe nĩ okaga matua kũhĩtania mũthuri wake akamwĩra ndũkĩrume mwarĩ guo ũkĩhorere nake nĩ amenyete nĩ amenyete atĩ anuma nĩ ũguo na nĩma erwo ũguo okĩraga akambia kuga we nĩwe watũma tũhĩtanie na thoguo ngoma ĩno na mamu wanyu nĩ anyuaga kĩndũ mũhonoki ugaga nĩ aragia na Ngai aigaga nĩ aragia na Ngai na nĩ aragia na Jesu kwanza ona nĩ twahĩtanagia tondũ ndamũragia Jesu akoragwo ahana atĩa ona nĩ umirio kĩongo rĩmwe nĩ ngũrakara ngamũria Jesu ũyũ akoragwo ahana atĩa ũyũ ũtagũkũraga tondũ nĩ ũhũgire rĩu rĩu arabu ahũraga niĩ ndiarĩraga ndakinyĩte handũ maithori makwa magathira rĩu akahũra ndarandiga one nginya nĩ ndarĩra hĩndĩ ĩyo rĩu arahũra nĩguo ndamũraga na Jesu ũyũ rĩ waragia nake rĩ ndũkĩmwĩre agũkũria ũgĩtige kũhũra mũno haya mami ona ngĩũka haha Shadi ũngiuga nĩ kũmũigĩrĩra ndĩramũigĩrĩra nĩ mũthingu wa Sayuni mũndũ gũkwĩra nĩ tũkwaragia na Ngai kĩroko haya na nĩ anyonirie atũraga ũguo ena ũngai no ndara practice gũtirĩ ũngai enaguo no ndara practice kĩonoko gũtirĩ ũngai enaguo nĩ kuga andũ acio Jesu Jesu ametirie atĩa ngui itakũgaga andũ acio metuaga ũrĩa moĩ Ngai na mathiaga kĩgongona-inĩ kũhoya na hinya mathiaga magoka matu-inĩ magoka kĩroko na gũtirĩ Ngai kairĩtu gaka ka mĩaka 20 no wathiĩ no wakombora nyũmba nĩ ndakombora now you have started a new life na ndirĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo tita rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtarĩ na gĩthomo gĩa form 4 certificate ya form 4 kuona nginya kawĩra onokorwo nĩ gakũhata kwarĩ hinya mũno rĩu niĩ ndathiaga gwetha wĩra ngetio certificate ya form 4 ndĩ nayo gwĩka atĩa na no igua ndirĩ na gwitũ ngwanjia maica ma ũmaraya ona itekwenda tondũ ona tũirĩtu hi mũracera natuo ona ti tũirĩtu nĩ ona ti cera Shadi atĩrĩrĩ nĩ ndakombora nyũmba ndirĩ na wĩra nyũmba ĩno nĩrenda kũrĩhwo na nĩ ndĩrenda kũrĩa gwĩka atĩa na ndirĩ na gwitũ ingĩcoka gwĩka atĩa ithe ti mũndũ rũme anjĩra nĩ ngũkũne 500 ũgathiĩ nake wambĩria wĩra ũcio kũ tondũ he harĩa rĩu ũgĩthiĩ ũkĩmenye haha ngwambia na formula ĩno gũtirĩ handũ ngwanjĩria atĩ kana kũrokaga ona ndirathiĩ atĩ nĩ ta wĩra ta ũyũ ũrĩa airĩtu magĩthiaga koinange kwĩyendia apana nakĩigua story I'm not doing that ndĩreka atĩrĩ nĩ ndĩrĩ mũirĩtu na ndaimĩra bana nĩ ndĩracogothwo rĩu ndirahota kuga ca o ũrĩa wanjogotha ngamwĩra una ngapi ũgĩciria rĩu ndacogotwo nĩ mũndũ rĩ nĩ kũrĩhania tondũ rĩrĩ ti tũige ndũgũ ona ingĩ arĩa macogothaga mũndũ nĩ makoragwo makĩenda sex arũme ingĩ ndĩrenda gũkũria atĩ rĩciria rĩu rĩa gwĩciria no ũrĩhie rĩ ũrĩ waigua kwĩ ũmaraya ũrĩhagwo ũndũ ũcio ũgekwo ũkarĩha no ndirĩ ndaigua no nĩ mathĩna marĩa ndĩnamo ndĩrona atĩrĩrĩ ai mũndũrũme nĩ ũgĩkwĩra mũkome nake tũhũ koguo na ndũrĩ ũramenya ũguo ũreka nĩ atĩ aca niĩ ndĩrenda urauga nĩ tweka ũguo rĩ ũgakĩndi ũkane nyone cia kũrĩa nyone cia kũrĩha nyũmba ivo tu maica makĩthiĩ na mbere in fact nĩ ndekorire nĩ ndĩrathiĩ na arũme ingĩ na ti kwenda gwakwa nĩ ndakinyia body count nyingĩ na ti kwenda gwakwa nĩ tondũ ndĩna thĩna na nĩ ndĩrenda kũrĩha nyũmba na ndirenda gũcoka mũciĩ tondũ kũu no ngwĩre rĩu ona ndona kamũtũrĩ gaka ndaikara nĩ at least ti kega nĩ at least tondũ reke ngwĩre ũtaciarĩtwo wĩ mũmaraya ndũngĩhota tondũ na ndiahotire kũũruta mũno nĩ wanogirie tondũ nginya nĩ ũgũthiĩ na mũndũ ũtahĩke ũire ngoro tondũ angĩ nĩ atheru angĩ ti atheru na we ndũrĩ kũu nĩ thĩna ũratũma na thĩna ũyũ nĩguo watũmire thiĩ ũguo nginya ngahika niĩ ndiahikire because of love nĩ ũgũthiĩ rĩu ningĩ wone mũndũ wone atĩ now this life kaba ngĩceto no mwe ndathirio guo nginya rĩu ngĩhika after ihinda rĩigana atĩa ndaikara tondũ rĩrĩ no igua ndambia gũkombora 2012 na nĩ ngũhika rĩ ndahikire 2015 mĩaka 3 ũguo yani tuge atĩrĩrĩ hatirĩ handũ warutire wĩra
Riu no ureka nĩ ndarutaga ũrĩa woneka alright no nduonekaga mũno ta rĩu wona wĩra rĩ ũrona wĩra ũkaruta ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ningĩ wĩra ũcio ũgathira rĩu mahinda maingĩ rĩ nĩ marĩ ũtarĩ wĩ jobless rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ jobless rĩ na wĩna bills ũrarĩha rĩ ũgekora nĩ weka atĩa nĩ wagĩa ndũgũ na mũndũ nginya ũtangĩenda gũkorwo wĩ ndũgũ nake ona rĩmwe ona nĩ ndakoragwo ndĩ ndũgũ na mũndũ ũmwe no tondũ tu nĩ arakũhe 200 300 nĩ mũgũikara na ũmwe akiona atĩrĩra at least analipa nyumba anafanya ka shopping no ndũramwe na hakiri ciaku citirĩ ha ona ũrĩa wahikirie na nĩ tũikarire nake tondũ ekũhikia 2015 na ndaimire gwake 2020 mĩaka ĩyo yothe na ndũrĩ wa fall in love at 0%. No rĩu mũikarĩte atĩrĩrĩ gũceto no ũmwe Andũ nĩ mahikaga magaikara Ngai reke ngwĩre na ngarĩa na nganyua no na kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo situation situation ono ũngĩaria na atumia aingĩ arĩa me kĩhiko-inĩ namba nene makwĩraga niĩ gũtirĩ kwenda warĩ ho niĩ ndonire rĩu nĩ ndĩirwo nĩ thĩna mũno ngĩingĩra kĩhiko-inĩ he ũndũ auga he mũtumia ũyũ twaragia nake ngũtinie na mĩario waugaga atĩrĩrĩ Sadi nyume kũu nyũmba ĩrĩhagwo nũ niĩ njikaraga kũu nyume kũu ciana irĩhĩrwo school fees nũ niĩ ndingiuma kũu ũkarigwo atĩrĩrĩ ndũrĩ na thayũ mũtirĩ na intimate na mũndũ ũrĩa mũraikarania nake then wĩikare tu kĩũndũ ta kĩu ũguo nĩguo situation nĩ itũmaga wĩkore ndikwendete no niĩ nĩ ngũikara ona ni ndathire arabu mũndũrũme ũcio wahikĩtie nawe areciria nĩ ahikani na anyendete takĩ na alikuwa na treat poa no niĩ ona ngiuma gwake ndingiuga atĩ ndaimire tondũ nĩ mũru but I was not happy ndirĩ kũu waikarania how many years 5 years nĩ ũmũgĩrire kana yes nĩkuo ndarutire kana gaka gakwa na ngĩgatua baba wao mũthuri ũyũ nĩ ũkũmũinũkia kwĩ mamu wanyu aca asa twaikaranĩria kamwisti we nĩ anyinũkĩtie kwao no niĩ ndingĩamũinũkirie gwitũ rĩu ngũthi nyambio na irumi ndegũkĩrigwo karĩ no ndũrĩ wacea nake this and this has been happening to family rĩu nĩ ũkirĩre tu nĩ ũkire tondũ kwaca mũndũrũme ũngĩcea nake maũndũ mamwe nĩ atĩkaga advantage maũndũ mau ndakiraga namo niĩ ona arata kwa ndiaceana ona nĩkĩo ona ndarwarire ndũrĩ wainũka kwanyu mũtirĩ mwathiĩ kwanyu wamwĩraga ateiga kana nĩ ngwenda kũmũkwanyu ona ndaigaga Ngai tamaka nĩ ateithagia ndati Ngai agĩkũhitha ndati ndakĩnjũria story na home okay your mom nĩ araigua nĩ wahikire no kĩrĩa mwana ũyũ nĩ arĩa muona mwana nĩ arĩa muona tondũ ndekire ũguo rĩ ndiakwĩra ndahika nĩ ũndũ wa situation rĩu rĩ nĩ wanĩkĩo rĩu ona nginya ngũka kũgĩa mĩrimũ ĩno ya mũtwe tondũ no igua haya kwanyu rĩ ũharutwo nĩ thĩna ũima thĩna ũtũraga ũnyumĩte thutha njũragia Ngai ũkakinyithia gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo mũico rĩ tondũ niĩ Sadi nginya thaa ici tũrari nawe no thĩna kũina thĩna haya gwitũ ndaima nĩ thĩna ndethi ndekomborera gwĩkomborera ndaima nĩ thĩna ndahika kĩhiko nakuo I'm not happy nĩ ndĩrarĩa na nganyua but I'm not happy because I don't have the man arafu ugekora nĩ ũkuma kĩhiko-inĩ ni arafu ugekora atĩrĩrĩ gũkũrĩ mũndũrũme ũrĩa ũrakwenda ũwe ũrenda no we ndarenda gũkũhikia na kaba rĩu kũhikio nĩ ũyũ ũkwendete no agĩte kaba kũhikio nĩ ũrĩa ũkwendete no we ndũramũigua mũno ona ndoragia Ngai tĩrĩrĩ ndũgĩtũmenye ndĩ ũyũ ona 30% at least we agĩkorwo ena 70 niĩ ndĩkĩmwende 30 no ndakwĩra nginya 1% ĩno nginya mũndũrũme ũcio nginya ũmũthĩ ingĩmuona harĩa ona magĩkomania na mũhiki ndingĩigua ũru twamwendete ona ingĩamuonire ona hĩndĩ ĩyo ndingĩiguire ũru na nĩ weciririe atĩrĩrĩ ndauma kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ tondũ ndiendete mũndũ ũyũ nĩ ngahota hihi nyende mũndũ niĩ akĩhikie mwana ũyũ hihi rĩ ingĩkamũtiriti ta ũrĩa my mom anitiritire ũndũ ũcio nĩ reke ngũtware kahora ũkĩrũmie kĩhiko rĩu gĩkĩ weciria nĩma ta rĩu to ndaima kwa mũthuri ũcio rĩ
na nĩ ngoragwo na hope nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ngona wa igego rĩakwa mũndũ tũgakorwo ti one sided love ĩgakorwo nĩ two sided love nĩ twendanĩte ti ũmwe nĩ endete ũngĩ ĩyo nĩyo njethaga two way love atĩ twĩ ndũgũ ithuerĩ na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no akahe na rĩrĩa akahe ndekire ũguo niĩ ndeima kwa mũthuri ũyũ ndoire mwana wakwa tondũ nginya thaa ici maica marĩa ndĩraikara ndingĩmanĩnji gũikara na mwana wakwa ndoire mwana ũcio wakwa ngĩmũtwara kwĩ cũcũ cũcũ witũ ĩni to mami ndingĩmũne mwana wakwa no ũndũ bani reke ngathĩrĩrie tamba tũcoke harĩa ũtanagathĩrĩria cũcũ wanyu kĩhiko gĩathira atĩa ũgĩtũtware into details kĩhiko gĩathira tu tondũ I'm not happy na nĩ ndageria rĩu mĩaka 5 ndivorce mũndũrũme ũyũ rĩrĩa tũra intimate nake ndarehaga mbica ya mũndũ ũngĩ ũrĩa nyendete ngatua rĩu nĩwe twĩ nake ũkoe kũmwĩta Njoroge yani Ngai mĩaka ĩyo 5 nayo mandaikara nake akĩũrie Njoroge nũ ndaikara na thĩna nawe rĩu nuona agũtuĩte mũtumia wake koguo okorwo nĩ haki cia ndoa ndũngĩhota kũmuma tondũ agũtuĩte wĩ mũtumia wake no niĩ rĩu ndĩ hau ndũroya mũiguo na atĩa ndĩroria angĩnjehereire rĩu niĩ maica nĩwe ũgũthiĩ kana nĩwe ũkũra nĩ niĩ rĩu nguma gwake kĩrĩ niĩ ndokire gwake na mwana ũmenye rĩu no amenya hau nĩ school fees na maũndũ na mahitaji ma mwana rĩu ndũrĩ ũrĩa wĩ ũmwe na nĩ watecekaga rĩu mwana ona rĩrĩa ndaimire ngĩona ningĩ maica nĩ maritũhana gũkũ nja to kwaca ndaima ndathire ngĩendia kirabu na kirabu wĩra wa kirabu nĩ ũtukũ na kana gaka karĩ kanini karĩ na mĩaka kĩndũ 3 ĩna hau naigua no kana kanini rĩu twaikarie nako hanini ngĩona nĩ ndĩrateca mwana mũno ngĩthiĩ gwa cũcũ ona ndiĩkwĩra cũcũ ndĩrarehe mwana ikare gũkũ rĩu nĩ ũthiĩ ũhane tarĩ gũcera ndĩikarithie thikũ 2 njoke njomoke na to nĩ andũ ogerĩ matigũkĩihũrĩria mwana nĩ kũrehe your cũcũ was better than your mom even 100 time 1000 time arabu cũcũ ndangĩte mwana tarĩu cũcũ ingĩcoka hau no tũhĩtanie tondũ rĩu no ndĩ mũgima na nĩ ndĩrenda kwĩyatha no mwana kwaca cũcũ nginya erĩte mami nona mwana ũyũ waciarĩire gũkũ wethiĩ ũkahike ndigĩra ha mwana ndigĩra haha na hihi nĩ waciarire na cũcũ wanyu hĩndĩ ĩyo karũgendo kau ga gũtecwo nĩ your mama cũcũ nĩyo cũcũ nĩyo ona tiga niĩ neighbors nĩ makinyagĩria cũcũ ũhoro nĩ ndiakwĩra ndatecagwo nginya neighbors amwe makaigua ũru cũcũ before amenyete nĩ ndecagwo erirwo nĩ andũ na cũcũ akuaga na ruo tondũ arabu cũcũ mami nĩ andũ arĩa me ũrũme rĩu cũcũ nĩ onaga kũhota kũnduta moko-inĩ make nĩ karũgano kangĩraiha rĩu tũcoke harĩa nĩ watigana na mũthuri nĩ hau tuma na kĩhiko kĩu nĩ ona nĩ kĩarema biũ nĩ ndaremwo kwĩringĩrĩria nĩ ũndũ ũrekwo ũtangĩhota kwĩringĩrĩria n'ũyũ nĩ ta kũrĩa matahĩko mwana nĩ wathiĩ wamũtiga gwa cũcũ wanyu ngĩmũtiga wathiĩ kũ ndiagĩcoka gwĩkomborera ndaima nĩ ndathire ngĩkomborera na ngĩambia wĩra wa kĩrabu rĩu niĩ nĩ ndendia kĩrabu nginya mũthĩ ũnyendagio kĩrabu na ndĩ mũhonoku na nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ĩni tondũ ingĩacoka atĩ wĩ mũini na nĩ nyendagia tondũ rĩrĩ Sandi ndetha wĩra wa mũthemba ũngĩ ndirawona ũrĩa ndĩrona ngetio maratathi ndimarĩ gwĩka atĩa nĩ nguoya kĩhonoko gĩakwa ndĩkĩrĩe koguo tũtiraria ũndũ wa ihinda iraihu gũtwara mwana gwa cũcũ wanyu na aca noigua ndaima kwa mũthuri 2020 na nĩ ndaikara na mwana kahinda kaigana ũna koguo hĩndĩ ĩno my brother arakua kĩndũ 2020 we ona nĩ ndaikara nake we ndamũtwarire mũciĩ 2024 nona nditimũikaru nĩ ndageria gũikaranga na mwana wakwa o tũkĩrĩaga mathĩna nĩ ona njũragia Ngai waheire mwana itakahota kũrerama rĩu ngĩona mwana wakwa nĩ aherithĩkire tondũ arabu wĩra wa kĩrabu ndũkoragwo wĩ wĩra permanent okorwo kwĩ wĩra ũbutanagwo nĩ wĩra wa kĩrabu tondũ nĩ maramenya kũrĩ ona andũ desperate megũka ũkoraga kĩrabu ũthiaga kĩrabu ũrĩa wa gũcabu wanina wiki ũgĩũka ndũramuona worie kũkerwo arienda wĩra wa kĩrabu tũtũraga ũguo tau thaa ici tũrari nawe ona ndikĩrĩ ona ũcio wa kĩrabu nĩ ndĩwagĩte
Riu ngitwara mwana muciĩ 2024 na ndamutwara cucu ona nĩ guthekia thekagia tondu anjiraga nae mamu wanyu endete mwana uyu. Your mom now? What? Nikio ngukwira reke nguthekie ngwire atiriri ndungiuga niwe wamenete. Cucu anjiraga amwendete ona agiuka guku no nginya amukire na kindu. Riu uhoro ucio nanie ni ukorwo wikiriga hari nie tondu ndieciragia no ende thakame yakwa. No riu njira cucu riu ni hake na mwana wakwa uria mekwenda guikarania ni ndikuingira. Mamu wanyu na cucu wanyu ri mariritaga atia? Maturaga me hamwe ni mahitanirie tondu ni ma neighbors. Titani ndahotire kwehera itura ria Gacarage ni ona gutie mundu uyu kuria njikara. Riu oni neighbors. Riu ni ukoraga ni mathire oguo ni maceraniire ni uguo maturaga oguo off and on uguo niguo maturaga. No ni riu ni ndeherire piu ni nginya cucu ucio na cucu ndoi kuria njikaraga. Ndamatigeire mwana ria ndona kindu ngatuma ndaga ngaikara as long as ndiramenya mwana wakwa ni araria no wega wa mwana wakwa ithe ni amutekagira care. Ni ngwenda gukuria ati the father athire na agithie piu. Asa ni amutekagira care. Ndari mbia no kiria kinini ona ri ni atumaga. Ni ari mundu mwega we. Ari mundu mwega nikio ndakwira ndingiikara thi ndimucambie. Ona mami tiko mucambia ndiramucambia toko ni gicambanio ndina kio ri ingiacambia nginya ari mugikuyu na ndaiga gikuyu ni oru. Ari mumiru. Okay. Ari mumiru. Ari mundu mona ngiurio ri angienda tucokanwo. Mutigicokanwo. Ai ndingihota guforce ringi. Nili force for 5 years. Na Ngai ni akinyumire wendo ucio tondu Ngai na we ni onaga tu ni umuthuire. Ni oi ona ndiamuhithire ngiuma gwake. Ni ndamwirire mimi ukipata bibi mwingine tu oa. Alioa? Ndayahikania. Oh my God. Because ni ndamwirire how nginyite I can't force it anymore. Okay. Na ni nyonaga tu igego riakwa tondu kuma 2015 kuma tukimenyana 2015 ri ndingikira ndamwenda ona hanini tondu ningi mwenda kaigana no ririkane ukaundu kega na wone biu ni arateithia nginya mwana wake na mamu othe ni ekaga na ndari ndu agwikire ndakuhuraga kana no anititaga like a queen. Riu ungikienda u angikorwo ucio uragutita queen ndurenda kai niguo ndigagwo kai wendo koragwo hana atia handu wendi uria urakwenda urathi kwenda ningi nake uria utarakwenda. Wendo ni kiriga. Wendo wi kiriga ukoragwo uria urenda ndarakwenda uria ukwendete ri no kamwenda kauma iguru agwethi ni ndiguo ndigagwo uria tukendana uguo riu igwe ni mwendanite na ukamenya atia mundu ucio ni umwendete na ni akwendete. Riu ti uria ugagitikira tugiikaranie ucio agitikirite na ni ndiamwendete nikio ndoria kirio ukamenya atia ni anyendete na ni ndimwendete. Uko ne ngakwa na feelings ciake we agakorwo ni aranda tuikarani na ni ngaigua ni mai nake no akorwo na feelings ciaku tiguo riu ni ndakora hakoragwo he one way hakinya hathi mutwandikire ha mutwire atiriri ona gatu ucio kwendete na ni mwendete ri ungimumenya atia ona gatutura ri ni nyire rwimbo akiuga ati uria wendete ndakwendete uria nyendete endete ongi mathabu ma wendo mekagwa atia no igua toni andu ni ingi guku ona haya taru ndakwira ni nyendagia kirabu athuri mario igua makiaria handu makaiga nie mundu uria ndeciragia ni ngahikia tiwe ndahikirie ona ndiwe gwathiria ati angikora na nugu ino ngoragwo nayo nyumba metaga kao nugu maikaranagia na kao ni undu wa ciana ugarigwo kai guthiaga uria ni undu uria muru pio ati wikarania na mundu because of kids and there is no love umwe ala kai taru ni he athuri mokaga ni ukinyire mathaa ma kuhinga agaguthaitha ona agambia gukugurira njohi ndukahinge aikarange tondu arenda akore mutumia ucio ni akomire aikire nyumba athiete toro na u handu hakihiko ta kiu ri ndugeikare single one uguo niguo ndachuzire arafu ndaiguagira nginya muthuri ucio wakwa tha muno ndona uria aranitreat wega
na ndina advocate andu matuike single no riu re hiko ingi cita ona hatire bata muikaraga nyumba imwe mugakoma under one roof but there's no love na nginya nikio mirumu nginya yukaga koguo ni eguthie ugutuke na kuu na we ugutuke mucamanie hwaini what for imagine mwana no atwara gicagi kana kau ni gathomaga ni thaisi grade 5 okay soso anywe na miaka ndamutwarire soso ni mukuru soso igaga ni ena miaka 85 na ni njitikagia 85 tondu ngirora first born wake ri ni njitikagia na miaka iyo na ni ararora mwana mwana wake imagine mako niwe na mayanku riu mayanku niwe ororaga mwana kaingi acieri no soso kaya fio 100% yanko aikaragwo ku gicagi maikaranetie aca ndari mutumia okay riu kwa samayan kwendete kana gaka gakwa muno ona ndui kana ni kahii ka ni kaire ni kahii ona ndui kana no hote gukoya ukiuria ndoria ndui kana no hote gukoya tondu uria mayan ku akanyitire at least ri we na andu makunyiteire mwana na ningena mwana waku wendo na ni makwendete ni manyendete your mom your relationship na your mom thaici ihana atia ihana ya hutu na tusi ihana ya hutu na tusi thaici wena miaka iria wena ona ndigwici ni ukinyitie 32 ndi mukuru ndigukuria exact no ningiritie 32 ningiritie na mutire muiguana na mamu wanyu ona ni hindi ithia gituikaga was ithia gituikaga was ino mami ni andu aria nginya mungituko mutwaranite nake wiro we smart kana we muthaka akaigua uru your mom nikio ndakwira anyona ata ndi muiru wake na ndakihatikire undu mwagikire na husband gutire ona husband ona kana nwake nyitirwo kia hinya wari mwana munini agakona that hatred from ona ndianyitirwo kia hinya na hi muthuri ona angikonia ni he undu ucio wekekire ndirakiuga ni wekekire ri no yangisaidi na mwana wake my mom hate ni riri my mom wa mbere ni endete mundurume ucio muno kupita kiasi na riu to ni amwendete muno ri nayo family ya mundurume uyu ikamurega ri riu onaga uyu mwana waku uyu niwe watumire menwo ni family iriku iyo riu hau niho hatred yuma mami ri uria ngukwiraga atiriri mami kuhanira nake no kurituhe to ndetikagira ati ni anjikire ndari admit mahitia make ndari admit aigaga ni kumuigirira ati we ndari andesa aigaga in fact aigaga ati ni ona Wambui akiriwe ndahikire nake niwe nyendete nginya gukira yangi na ni maheni aya ngi ndari ahura ona matiwe kuhurwo niki no ni aturaga anjinaga na kahiu mugongo ni mateso maria makiraga yani waigua ruo niguo arakena akuhurire ona riu no kahiu ruo ro kahiu riu ona ithe ndiakwa akinyire handu riu ahura ndiariraga riu akona njine niguo ndire yani gikeno giake giakoragwo kuona furaha ya mama yangu hindi yo yothe yo mam kugerageria ruo ruu ri andu anyu ni mamenyaga cũcũ anyu ni mamenyaga yo uncle ni mamenyaga ni mari makinya handu no mamwariria mamwire what you are doing uri oreka ndureka wega my uncles matiamenyaga maramenyire ndi mugima cũcũ niwe woi na cũcũ ona nikio mahitanagia to cũcũ ni amwiraga umenete mwana uyu tondu ni ni utwe riu makahitaniria hau umenete ritwa riakwa niki uratesa mwana niki cũcũ ona maita maingi manahitani na mami ni undu wakwa cũcũ niwe woi tondu riu mama ri no igua mundu na mucie wake ndugutinda ugithi kwira mama wanyu ciathire cikurukire riu uyu mama utigitwo muoyo ri ucio niwe nderire ndi mugima ona ndamwirire nona hindi ndarehe mwana mucie niguo ndamuikaririe thi riu ngimwira kihumo kia mami ona nikumakamakaga ndoi to mami kimura no ndageragirie no ndekagwo to mami ndakwira ni hypocrite na ni muhonoki waragia na Jesu maragia na Ngai riu mama ndangecirie mundu gitinda akiuga ni aririe na Ngai no eke maundu ta monagia anyarare mwana
roho gä rĩkũ kå yå kä å ru kå nyarara mwana nä nä roho rĩkũ wa niĩ angĩkorwo ma ngai nĩ aragia na mami, ngai ũcio tiwe ndungatagĩra, ũcio waragia na mami, to mami maũndũ marĩa anjĩkire ti maũndũ ma gwĩkwo nĩ mũndũ ũĩ ngai. Nĩ kũmenya ngai ti kuga na kanua, kũmenya ngai nĩ nginya ũmwĩtigĩre, na wetigĩra ngai kwĩ ciĩko ũtangĩka. No mami ndoĩ ngai nĩ kanua, mami agĩkorwo nĩ agathiĩ matu-inĩ. Koguo rĩu nĩ ruo rũkoragwo ngoro ona thaa ici. Ona thaa ici rũtithiraga, na ndiũĩ kana nĩ rũgathira. Ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ ũmũrekeire? Tondũ ona tarĩ kũrĩkia tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria, tondũ no nginya akorwo he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte wende kwĩya rũgano rwaku kwĩ audience. Audience nĩ kuga andũ aingĩ mũno mekwĩrorera rũgano rũrũ, na rũgano rũrũ njuge nĩ rũgano very sensitive, atĩ nĩ mami na mwana. Koguo ti rũgano rwega rũkĩario. Nĩguo. No we nĩ hakinyire handũ kuga atĩrĩ ngũthi kwaumĩrĩria show, njuge nĩ ndagereirio ruo nĩ mami, na ndigũconoka kuga nĩ angereirie ruo. Na nginya hau tũrĩ rĩ, mami ndarĩ etĩkĩra atĩ nĩ angereirie ruo, of which ruo niĩ ndĩna ruo rwa ngoro. Nĩguo. No wende mũikare thĩ na mamu wanyu hihi he mũndũ ũngĩ. Mam nĩ nguoheire, ona angĩkorwo ndũkĩrĩ wetĩkĩra nĩ wanjĩkire, no nĩ wanjĩkire, no ndigũtũra hau. Ona mũthũngũ nĩ aigire mũndũ mũgĩ nĩ acenjagia rĩciria, mũndũ mũkĩgu nĩ ũtũraga handũ hamwe, na cira wa kĩrimũ rĩ ndũthiraga. Rĩu niĩ mami nĩ nguoheire na ndirĩ na ũru nawe. Okay, ũguo nĩ wega ũmwĩrĩte ũguo, tondũ njugaga nĩ egũthiĩ na one video ĩno, njoke ngũrie kĩũria njũragia mũgeni waumĩrĩria show, kana ũrĩa woka kwaumĩrĩria show gũcea rũgano rwake. Gĩtũmi gĩaku kĩnene kĩratũmire uge atĩrĩ this is my life, na nĩ ngũka njuge karuo ndagereirio nĩ my mom, na nĩgetha he andũ ũhoro wa maica makwa. Gĩtũmi kĩnene kĩrarĩ kĩ? Gĩtũmi kĩnene rĩ kĩrarĩ kũũmĩrĩria mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgereire gathĩna ta gaka, tondũ niĩ nĩ nyonete ruo rwakwa rĩ, Ngai angereirie ruo rũu nĩgetha ngatuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ kana kũrĩ andũ angĩ. Yani karũgano gakwa nĩ kwandĩkwo kandĩkagwo, gagathomagwo nĩ andũ aingĩ na makeruta nako. Koguo niĩ ndĩramuire kwaria nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ ũngĩkorwo ũgereire rejection ĩyo ya mũciari, amenye towe tu na hena gĩtũmi. Wa kerĩ, gĩtũmi kĩu nĩ gĩtũmĩte niĩ ndĩ mwana warĩ na heho, ndĩ mwana rĩ, thaa ici no njarie mbere ya andũ na ndĩmahe motivation. Nĩ ndukĩte MC ũrĩa kwĩrĩte, na no nyende mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna wĩra wa MC, wĩra wa motivation speaker, wĩna kagongono ũngĩenda thiĩ njarĩrie andũ, ũndũ ũcio nĩ ndĩbundithĩtie naguo na no njarie wega mũno. Koguo purpose nene yakwa ya kwaria nĩ nyũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na thĩna ta ũcio, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no overcome na ũhote kuohera. Ũhote kuohera arĩa makũgereirie, tokorwo na Ngai amahũthagĩra makũgererie nĩgetha magoka gũkũinamĩrĩra na matingĩka ũguo ta moheire. Nĩ wega kama wameomba msamaha, kama wajaomba msamaha, wewe tu wasamehe na maisha iendelee. Nĩguo. Nawe nĩ wendete your mom? Ndĩmwendete mũno. Anyway, she's your mom. Nĩ mami, na nĩ angĩnjiarire nokorwo ndendaga no na nĩ akĩnjiarire. Nĩ ndĩmwendete tigatamenyaga. Ona ti kwenda mũndũ akoragwo akĩenda ona gũciara mwana. In fact ona andũ arĩa magĩikara wega kana family ukona nĩ mwahikania nĩ wagĩa ciana, you know, njugaga atĩrĩ you are just enjoying yourself and then the child came. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgĩaga mwana abangĩte atĩrĩ rĩu mũthĩ nĩ mwana ndĩrenda. Nĩ gũka. And a child is a blessing. Ĩtiguo nĩ wanyita ũguo ndauga. Mũndũ ũrĩa ũraga mwana atĩ ndagũciaraga wake, yona kabai atakĩrĩ we wendire ona gũciara mwana ũcio. Ngai nĩwe wendire kurehe mwana for the purpose, tondu mwana uyu ni destined ni kaundu ageka, koguo Ngai ni warehe mwana. Niguo ni ndakena muno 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 Madam Crush kana Madam Crusher maritwa maku Wambui kana Madam Crusher riria njoikaine kuria mitandao-ini na wĩini-ini na noiga ni wĩinaga ni nyinaga na wĩra ũyũ ũraruta no ũkwenderea kũruta. Rĩu ingiona ũndũ ũngĩ mwega rĩ, ona muthikĩrĩria angĩkorwo na wĩra aigue mũirĩtu nĩ ngwenda kũmũteithia rĩ, niĩ ha wĩra nĩ ndutaga. Wĩra ũrĩkũ tiga apart from ũyũ?
wira ona no ndute wira mukawa no ndute wira wa kwendia serious no ndute wira wa kwandikwo handu kwendia indo yes maira ta mau kwa sona ndie wira wa kirabu no oguo njugire ni situation itumaga ndute wira ucio wa kirabu your relationship ne ngiariganirwo hau na it's very very important ngori atiriri ciana cia mamu wanyu they are your brothers ne ciana cigana cia mamu ne riu matigarite ana plus nie tugoka 5 tondu mwe ne relationship ya ciana cia mamu wanyu ni cianyu ya your brother riu kugo relationship yanyu ya your mom oroko ti njega oguo ri we ni murekeire I'm glad to hear that relationship ya ciana cia mamu wanyu nawe ikoragwo i sawa feel so that is okay kana kanku no karakura wega kuria gicagi riu biashara no urute tondu ngia gukuria uhoro wa biashara biashara no ndute biashara no ndute ingiona capital ri biashara no ndute okay idea ndina cio nyingi muno cia biashara he mundu ngiuma haiyeye tamire tu ucio no ndimuigire wira wa muthemba hitoriku wira ta riu nona guku njikaraga Soweto yes ku no njige wira nginya ta kamukawa oguo nyendagie chips okay wira ta ucio wira wa mukawa no urute wega no ndute all right pages ciaku kuri andu mangikuona nigetha ndiona mathaa maitu ni ta mathira ndikariganirwo na namba ndingiriganirwo okay nie njeta utwere pages ciaku guothe rwimbo ni winite ne nyinite gospel ungethi haria YouTube ndetaga Madam Crusher ni ukora nyimbo ciakwa muthuri wa kanitha mundu ni mundu nyinite icio igire na ritwa riu Madam Crusher ni rio huthagira handu hothe TikTok na Instagram Facebook ndikoragwo wathi TikTok na Instagram utapata Madam Crusher riandikagwo KRASHA nie ne ngenete muno umiriria show ne yake na muno ni ndo age gwitikira guka kuya rugano rwaku guku niguo na ngwire atiriri umete hanene na urathie hanene niguo ungihota kuriganirwo turagwa atiri ungienda kukwama kimaisha tindokiririkana maundu mahithukire niguo ona gutuika ringi maundu mangi mundu ni aragio kaigwa kironda kiu ni kiigo tondu wi mundu you can forgive but ndungihota kuriganirwo no wega wa urengi kumiriria ngwire ngikwira ati nie to guku ni kumiriria show ona muturira waku ugithi na mbere ona maisha maku magieka atia magithi na mbere tondu muturira hatiri hindi ukinyaga ati ni warugama no ginya ona ugitherema ona ukirathimwo ni Ngai ona ukiona kana gaku in fact ona tungiona mundu ri ungimuteithiria kana kau gake ri ona hota guikara na kana gake ni ndigiragiriria niguo ona riu nirio ihoya riakwa ngiona ni ndahota guikara nyumba na mwana ikara na mwana waku wega muturire ni wagirira niguo ukahota kwira meciria maku undu ucio Ngai ni wendire wikike tondu korwo ndungiekikire ri ni ungiagirireirie ndugekike niguo nego kumiriria ndirakumiriria no ni njui maundu andu ni magerageria andu aria angiruo muciari no akugererie ruo sister yaku no akugererie ruo muthuri waku mutumio andu ni magerageria andu ruo atiriri waria ri ni ta kironda kiumburanio niguo bati undu ria wabata ni kuona ki be focused thank you muno amen namba ciaku namba yakwa ni 0727 243 544 0727 243 544 misokere yothe ringi namba yakwa ni 0727 243 544 na hau niho twakinya muthia wa tabarira ya umiriria show muthenya wa muthi nginya video yengi tuonane na gitikire gu subscribe for more videos we are out.